njĩtagwo Monica Kagoni. Ngurehagira tafarira yoikaine ta Metha ya Kagoni. Thĩinĩ wa YouTube channel etagwo Metha ya Kagoni. Thĩinĩ wa tafarira ĩno tukurehagira ng'ano cia andũ managerera kana maragerera mathĩna matiganĩte no makirega gũkua ngoro, gũkuonia atĩ gĩkuũ kĩrĩa kĩnene ti gĩkuũ kĩa mwĩrĩ no nĩ gĩkuũ gĩa kũrwo nĩ mwĩhoko. Nginyitwo kĩa hinya ndarĩ around class 2. Acio mekaga ũguo nĩ andũ moĩkaine mamenyekanĩte nginya kũrĩ aciari. Hĩndĩ ĩyo ngomete kũu ngoragia andũ. Hihi rĩ kwĩ mũndũ ũrona magũrũ makwa? Arĩa mekomete mwena wa ndĩmu. Kwĩ mũndũ ũrona magũrũ makwa? O tafarira-inĩ ĩno tugakũrehera ng'ano cia andũ arĩa njata ciao icangararũkĩte no tugakuonia mĩambato na mĩikũrũko managerera mangĩgakinya harĩa makinyĩte. Ndahirwo ndawa nyingĩ mũno ona ndi ndanina. Kanyua ndawa nginya igatuĩka ta irio. Na o haha metha-inĩ tugakũrehera ng'ano cia andũ iria we wacithikĩrĩria ũkaigua wanyitwo nĩ gwĩthithimũkwo. It's an inspirational show. It's a health show. It's a family show. No nigetha wirorere tafarira ici urabatara kuingira thĩinĩ wa YouTube channel o subscribe Metha ya Kagoni, o like Facebook page itu nĩyo Metha ya Kagoni, Instagram ni Monica Kagoni. Tutigecemania YouTube. Airetu magomire makiumũrũrũka mathire nginya thĩka magũrũ. Thaa kenda cia ũtukũ na nĩ airetu. Nĩ ndarĩ na mũrata warĩ wa kĩrathi kĩa nathĩ to ni ndakĩrĩ form 4. So kairetu kau gakĩnjoya gakĩndwara kwao. No gũtiarĩ kwao biũ. Kwarĩ gwa cũcũ wao. Gũgĩũka mwanake. Rĩrĩa gwokire mwanake rĩ ona nĩ ndakenire ndamuona to nĩ ndonire nĩ mũndũ familia. Tondũ ndona nĩ mũndũ familia rĩ arĩ mwarimũ cukuru gwitũ. Ino wathomagira ino ndathomagira no ndigũcoka menye atĩ hau niho ũgwati wakwa gũkĩra tondũ finally mũndũ ũcio niwe wanyitire kĩa hinya. Ndakometio gatanda kau na ngekĩra nguo cia thibitarĩ ndaurire ndĩ nacio. Ndanorire ndagĩtarĩ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũguo ũrenda gwĩka rĩ ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩanyitire. Ũguo ũrenda gwĩka weka nĩguo wekirwo nĩ ũngĩrĩ haha. Kira na ngiura mbeca cia maya ntikiurira na ngĩkĩinũka. Rĩu ũhoro ũrĩa wakĩrĩ mũnene warĩ kũinũka kumĩrĩra mamu wanyu na baba wanyu. Ũragĩrĩirwo kumĩrĩra aciari na ithandũkũ na uniform waimĩrĩra aciari na ithandũkũ rĩa cukuru nĩwanyita no nguo iria ti mabuku meho nĩ nguo cia mwana na mwana. Ndagurumũkaga ũtukũ ngastuka na nĩ ndatũra ngĩstukaga mũno for a long time nginya rĩrĩa ndekirwo therapy. Koguo nĩ ndastuka ngoya mwana ũrĩa wakwa ngamũikia rungu rwa rĩrĩ. Oh my. You see? Koguo aciari nĩ meciririe atĩrĩrĩ no ngakũraga ndĩrenda kũraga. Tondũ ndũramũikia kahora nĩ kũmũringithia mwana gakaya magĩũka kũrora rĩ makamũruta rungu rwa rĩrĩ. Ndiahotire gũikara kũu. My dad nĩ akinyire handũ akiuga rĩu handũ ha niĩ ngũkua ti mwana. Koguo my dad akĩnjingata agĩkũingata mũciĩ. Ndĩreciria nĩ wakinya handũ harĩa mũtumia rĩu augaga nĩ ngwenda kũgĩa na mũciĩ wakwa, nĩ ngũhika na hihi wendo wa mũthuri ũgatũma ũhone kana ũgacangira harĩ kũhona kĩronda kĩrĩa warĩ nakĩo. Nĩ wahikire? To niĩ nĩ ndakorire nginya mũirĩtu ũmwe gwakwa mũciĩ. Gwaku nyũmba? Gwakwa nyũmba. We ũthiĩte kũ hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndarĩ cukuru. Actually ona nowe mũndũ ari. Ndakĩinũkire o mũthenya ngĩgĩthiĩ ngĩkĩhingũra gwakwa no kĩrĩa ndakorire nguo ingĩ citarĩ ciaku citukanĩtio na ciakwa. Ya ciakwa itindĩkĩtwo wardrobe hakanĩkwo nguo ingĩ hakacurio nguo ingĩ na iratũ tuiretu twaire mũirĩtu tũindo twa mũirĩtu ndũngĩkĩrigwo. Nĩngĩkiuga rĩu no gũcerire gũkũ gwakwa. Mũirĩtu goka akĩhetwo cabi niwe wakĩhingũrire agĩkora andũ thĩinĩ. Agĩkora andũ thĩinĩ. We gwĩka atĩa rĩu? Rĩu ona gũgĩka atĩa githĩ ti gũgĩtuĩka statue hau akĩmaki. Agĩkĩmaka tondu agĩkora haha nĩ my father in law nani rĩu tũihũrĩte nyũmba tũmwetereire. Agĩkĩmaka ona ageragia kwarĩrio ndararia tũkĩgĩeterera nake akĩrũgama o hau na tũkĩgĩeterera mũthuri agĩũke. Matiagĩtiganire na hanene no ti hanini na tũgĩkĩigua mũthuri agĩpaki ngari na agĩũka nake agĩkora andũ. Rĩu mũirĩtu rĩrĩa akĩonire haha nĩ hakĩritũhire rĩ
no itu indo twakia kioire agithie na ni to ndendete kihiko giakwa o to ria ukiohera